Thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo Bernard Njĩra-inĩ na mũrũgamĩrĩri wa ũthũrimi wa indo ndagĩtarĩ Geoffrey Mũrĩira gatagatĩ ka atongoria angĩ a rũhonge rũrũ gũbutwo wĩra nĩ kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie kwaga kwa ngũnia 20,000 cia cukari thumu, Esther Ngarĩ na Bernard Nguyo nĩ mamũrĩtwo kũihũria mathenya maya. No kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thutha wa cukari ũyũ kũnyitĩkana gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena wa Mombatha ũtarĩ na mũhũri wa rĩrĩa wathondekirwo na rĩrĩa wagĩrĩire gũthũka, ũtarani wa ataramu a ũthũrimi wa indo warĩ cukari ũyũ ũthũkangio kana ũcokio kũrĩa waumĩte na thogora wa matua maya ũrũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa waũrehete. No kambuni ĩmwe ĩkiuga no ĩthondeke ithano na cukari ũyũ mwena wa Thĩka na yaikia ihoya rĩa kwenda yenderio ĩkĩiguo. Tarĩki 12 mweri mũhĩtũku nĩrĩo timu yacokanĩrĩirio kuma honge-inĩ itiganĩte yambĩrĩrie mũbango wa ũrĩa cukari ũyũ ũgũkinya Thĩka nginya kĩganda-inĩ gĩa Vine Park na thabarĩ ya mũrigo ũcio ĩkĩambĩrĩria mũthenya o ũcio. Thutha wa thikũ inyanya nĩrĩo cukari ũyũ wakinyire Thĩka na ũkĩamũkĩrwo nĩ timu ya Nairobi ya maabitha honge itiganĩte arĩa maũthũrimire na magĩtĩkĩra atĩ o ũrĩa waumĩte Mombatha nĩguo wakinyire Thĩka. Mũthenya o ũcio nĩrĩo mũrigo wambĩrĩirie gũbokorwo na itanya rĩa kwarĩra mũbango wa gũthondeka ethanol. Mũkana wa KEBS warĩ kambuni ĩno ĩthondeke ethanol nini ĩrĩa yarĩ thũrimwo na yahĩtũka ikĩro, rũtha rwa gũthondeka ethanol nyingĩ rũheanwo. Cukari ũyũ ndwagĩrĩire kũhũthĩrwo wĩra-inĩ ũngĩ kana wenderio mũingĩ. No tarĩki inya mweri-inĩ ũyũ nĩguo maabitha honge itiganĩte macokire Thĩka no magĩtũngwo nĩ kĩmako tondũ makorire mũrango wĩ mũhinge o ũrĩa maũtigĩte no matonya thĩiniĩ matiakorire cukari no magĩikia ngono mũndũ ũmwe. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kuoywo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria nayo KEBS yagĩrĩire gũtaara mũingĩ igũrũ rĩa thumu ũyũ na ikĩro cia ũgwati waguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.